nĩ monanio ma ũrĩmi marĩa matabanagio o mwaka. Nao arĩmi, akũrũ na ethĩ, atumia na athuri, othe meyumĩria kuona ũrĩa ũrĩmi wao ũngĩgacĩra ta ũyũ. Mũrĩmi ũmwe akauga atĩ gĩthomo kĩrĩa amũkĩra nĩ gĩkũmũhotithia kũrĩma indo atarahotaga. Gwitũ na Rumoro nĩ kũndũ kũmĩte mũno, na kwĩyonera nyeni kana gũkorwo ũkĩona tũnyeni kinya tũngĩrugwo hwaĩ-inĩ, ũcio nĩ ũndũ ũrakorwo wĩna thĩna mũnene mũno. No rĩu nĩ ndona ũrĩmi ũrĩa ũrĩkuo nĩ ũrĩmi mũhũthũ na ũrĩmi kinya tũngĩhota. Nake ũngĩ ũrĩa ugire arĩmaga mĩtĩ ya mĩkorobia na ngandania atarĩria ũrĩa ekũgacĩria ũrĩmi wake kumana na gĩthomo kĩrĩa athomire kĩa ũrĩmi wa kĩmerera. Ndathoma makĩria ũrĩa ngũthiĩ improve kana ũrĩa ngũthiĩ gũthondeka nĩgetha hote kũingĩhia magetha. Ta mũno ũhoro wĩgiĩ mbembe, ũhoro wĩgiĩ mĩtĩ ĩyo nĩ ndona nginya thumu ũrĩa ingĩtũmĩra, to mũhaka ndũmĩre fertilizer. Ataaramu a ũrĩmi nao makiuga atĩ ũrĩmi wa kĩmerera nĩ wambĩtie kũhĩmbĩrio nĩ arĩmi aingĩ. Thikũ ici nĩ ũrona andũ aingĩ nĩ marerora ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ mũno, na nĩ ũraigua andũ aingĩ makiuga niĩ ndĩrenda kũrĩa kĩndũ kĩrĩa gĩkũrĩtio na gĩtakũrĩtio na ndawa, gĩkũrĩtio na indo organic. Nake Minister wa ũrĩmi kaunti-inĩ ya Nyeri Henry Kinyua oigĩte kaunti nĩ gũthiĩ na mbere na kũmenyithia arĩmi maingĩ megiĩ ũrĩmi. Tuonie mũrĩmi nĩkĩĩ kĩrĩkũ, nĩ tekinoronjĩ irĩkũ njerũ, nĩ mbegũ irĩkũ njerũ, nĩ ndawa irĩkũ njerũ, na nĩ njĩra irĩkũ njerũ cia kũhũthĩra ũguo nĩgetha tũhote gũtheremia ũrĩmi witũ wa kaunti itũ ya Nyeri na nginya kaunti iria itũthiũrũrũkĩte. Rũciũ rwa ũrĩmi rũrĩ gĩthomo-inĩ na mbeũ-inĩ njĩthĩ, na gĩthomo ta gĩkĩ gĩgũkũ nokĩo kĩngĩtigĩrĩra atĩ Akenya nĩ makorwo makĩrĩma na njĩra ĩgwete. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.